gutugate rekio muwako gukenagie irimbo ciugaga gutire Ngai mwanirira njuge Ngai ari kuo uyu na mawikaga manene maya matangihotwo ni mundu reke withi wakwo gutugate rekio muwako gukenagie reke withi wakwo gutugate rekio muwako gukenagie okerera mukuvyo winyo wothe urĩnjiguage na thĩna wothe ũrĩnjiguaga kwamĩte akagĩa na hinya gakwamũka reke withi wakwo gutugate rekio muwako gukenagie reke withi wakwo gutugate rekio muwako gukenagie reke andu makwende ni undu wakwa reke makwĩrirĩrie manyona mona ũrĩa niĩ ngũinagĩra meriragĩrie gũgũtungata reke withi wakwo gutugate rekio muwako gukenagie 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 mwathani we ni utwendete we ni utwiciragia nigetha ndugutuhe kaina kana kangi mwathani nigetha tukuigue nigetha tuguthikiririe mwathani nigetha tuigue kiaria na ngoro citu na meciria maitu nigetha mwathani tandu andu othe meha maraturorera nigetha mwathani tandu aria mwathani meoka gutwirorera twatangatha wega waku no tugi waku mwathani tukiaria thiini wa studio ino twatangatha hinya waku twatangatha wega waku na maigania maku twatangatha ukuri waku mwathani ni ukuonekana uhoti waku ni ukuonekana maigania maku mwathani ni mekuonekana we no we hinya witu we no utorio witu mwathani tutingihota utari hamwe na ithui Jehova twandikire roho wothe ureha gutukanio ne tworega confusion ciothe ciukage hindi ya kigo kirathi ne tworega twandikira mundu wothe muthamaki tuthikiriria ndegukorwo uri ari mwathani uyu akiuma haha mutorero wake kumocenjetie maundu make ni megucenjeka nyumba yake ni gucenjia ciana ciake ni kugaruruka kihiko ni gikurugama tandu muthamaki uyu mogagiria maithori andu aria mararira ari muthamaki moretwo ni muthamaki moretwo ni hinya makona ta makinyite muthia ona makona muthamaki ta mangiuraga ndatangatha hinya waku no hoti waku mwathani monie tene kore na hinya ni kore na wendo waku iguru yao moni muthamaki tendo matiganiirie to ni hotaga mwathani ukorwo hamwe na tunwa twitu ni ukorwo hamwe na meciria maitu rira riri muthamaki ni tore cenjia riyurite hinya waku riyurite ukuri waku riyurite honio waku riyurite maigania maku ni tucuthireirie tuni tu uria wikaga ni tucuthireirie tuni tu hinya waku ni tucuthireirie tandu we niwe mwihoko na uteithio na kirigiro utigire ugitawe tukwenda mwathani ta tukombarerie tandu hamwe na ithui thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen. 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 Wow, karibuni sana
Wega wite murata guo ni tondu andu ingi matikuwe ni turoka actually twiga tumu surprise tutirenda kwonira tuge ntugukorwo mwe tutikae kuremwo koguo turendaga ikorwo i surprise na nikio na ira ndina muhintira haria ndirari tondu no reverend mo no umagaraga ukanjira kana twike atiriri riu ndega ndigumera reke tumakoreta surprise niga tumere atiriri ona guka kwa mwathani ri mundu agakuigua gateneri kuri matakamenya by the agoko guo metereire matakumenya no aria magakoma meiguite ni magakurana ona gukuhiriria gwa guka gwake ni magakurana tondu ndurefa ni gutiri nona maundu maingi mekikaga andu maciagia gutiri mundu uramenyaga tukwarenge wa surprise asha kwa mundu mekikaga andu angi makimenyaga kiroho-ini ri ona mandu komugite atiriri kuri andu aria metiketie ndagoka ta muici oka ta muici kwa andu aria matetikitie tondu ithuĩ twĩna roho wa Ngai na roho wa Ngai ni atuiguithagia andu matuirio haria ha muici oka ta muici Vasira ndikitwo hari Mathio ri na ria Paulo ndikiri Athesalonike ni tofauti Athesalonike meru Athesalonike wa mbere ithano atiriri ati kuri inyuĩ ndagoka ta muici no Mathayo Kerifa andu aria me haria ari riu gatumwe haria ndagoka muici ri cio ti andu metikitie so no wega kumenya dispensation na ne amararirio thini wa mandiko ndokowe mandiko maya uge haha ni ithuĩ turi othe he mandiko maragiri specific andu fulani riu ni weka wega ndukorwo maina uma haha akwire ground uria moiri moya goka ta muici athurujiri atuthikiriria haria ri oka ni ukumuria ground kuikaine agoka ta muici Jesu agoka ta muici tacokera hau ringi ndauga atiri baruthi kwina uria Paulo andikire Athesalonike na akimera atiriri ati kuri inyuĩ ndagoka ta muici hau ni Jesu andikire ku mutharabaini tondu menye mbere Jesu atukite mutharabaini ri roho wa Ngai ndaneanitwo na roho wa Ngai aneano nowe mwarimu no turutaga no gatuonia na no tutaraga nginya maundu mangi ni hakio handikitwo uguo so mbere o Jesu thini wa Mathio ri ni ataririe thini wa Luka akuga goka ta muici no akiuga goka ta muici ri na aregeria andu mahonokete na no bũrũri nyambe ngoma kitha ici ngithoma Bible Jesu atana ko mutharabaini guti mundu ari muhonoku ngika niguo ndagwa Jesu atana ko mutharabaini gutire mundu ari muhonoku ndeme no njuria Ibrahimu mari athingu no matiari ahonoku mari athingu they were not born again mundu wa mbere kuhonoka ari Jesu riu ri tuingire thiini wa githomo na giki gitu gikorwo kihana uguo ni kia roho tarekei ndimwire ni turioyaga ndagika cigana ona cia kumwira uria Ngai ekite nindikitie kumenya atiri out of testimonies nona maundu macio waragia haha kuri andu mahonaga ukiaria maundu macio moria Ngai ekite makahona tu ni kuigua Ngai ni areka turuhe mundu batara tu kuigua Ngai ni areka ni gitiki atiri baruthi he mundu gwanjirie tire kuma US ati nona guo uheanaga testimony icio ono tekete ati ni njigua ndahona koguo nda confirm uguo uga kwi andu tu makaija kumbe Ngai ni wareka turiri ko mundu murori murimu fulani na arigagwo kana uhonagwo akaigwo wega ni he mundu rahonia akarigwo haya koguo ni uhonagwo tundu wa mbere gutire murimu utahonagwo gutire aiko mugurukire ni ahoni na gituka no mubaruthi ino ni jabe agurukite iria ndiahorire mundu yahorire tuingira kanitha nikibaruthi ndugirigio jabe no yagurukite jabe no yagurukite gakoma irima-ini meka iri ni ari muhunjia arutire kiroto kiratho na mucinga yarutire kiroto kiratho mucinga mutwe gitukanirwo ku masimisi makora yathio koma irima ogwo gitogogo ogwo ri egitogogo ogwo igo kanitha iyo kihindi deliverance ngiona ikara haria ngita ngurubu ya mbere ya makinyite tene ngimahoera andu ngihoera andu hau ri ngikoma ngomengi we rekia mundu uyu unake ri haria ri no anyitukirio kiana ta kang'ang'athari uguo tienje kugereria kuhana ta arateng'era kuri andu maikarite thi ti andu othe kura na gwira baruthi ngitikia andu age haha kugianike kiundu ungina matutiganirie muno haha magiona ati kai haha tonji kuhoera mundu raifu haha onekire woi mukae gucembia hakiri matinegiga clip kuma atora Facebook ini morire haya ngikimura sa mundu ucio mutika mumakie ngituma jambe tukonayo andithi kumuhoera ngimura thi mwira atiriri
roho wake no amucokerera kurikana tore ndakũrire hĩndĩ ĩyo thiũ mwĩrĩ roho no amucokerera na moko make huha moko make kĩhuha moko make agĩcoka nomo acokera nomo hau acokeire gĩa piũ kumbe njamba ngũrũkire anyitagwo hĩndĩ ĩmwe ũguo kĩriganĩrwo akomaga irima acokire nomo hau kinje mũgũnye ni ndiko ndi mũgũrũ ndakũrire na kĩndũ gĩkĩ ndimenyaga kinye mũtumia nĩ andigire gwitũ na ndinokaga ana mwe njamba ĩyo ngĩranyonaga na serious ngimara we ugoka rũciũ rũkwanja Friday rũciũ rĩ nĩ Saturday na maneokire ndakũrire mũndũ rĩu rĩ na maithe gĩcoka gĩko Sunday akinya tena mũno kaginya Sunday arĩ sawa ki ngĩra ndĩtũmagũrĩre thuti ngũmũra thuti ya 10,000 ngĩona njĩria thuti yakwa ngĩmũra thuti ya 10,000 age makĩenderera kĩgũra mathuti wa 10,000 njamba ĩkĩgũra mathuti na makĩmũhe mbeca njega we ngĩmũnengera hai njamba rĩu rĩu hey ndĩratĩra kinya kanitha ndale mũndũ amũhoire ndio ndo nyiti ũguo ndenda gũchi hatirĩ mũndũ amũhoire atĩ ahorwo waingĩri kanitha-inĩ gĩ presence kĩukia Ngai gĩkĩmũhutia no ũkorwo we hatu ũkĩrorera ona toe kũgweta thĩna waku no tu gĩ presence nĩ gĩkĩhone gĩ presence nĩ gĩkĩrĩ family yaku ĩrũgame gĩ presence nĩ gĩkĩrĩ wĩra ũhingũke just like that hatirĩ kĩ presence nĩ wona maũndũ maku nĩ magerera hatirĩ ũndũ wekwo atĩ ũmũthĩ mũtumia ai mũtumia rĩugire kiuga atĩrĩrĩ nĩ tũgũcenjia keyboard na drum set ala marikiri mũthenya ira oguo nĩaragiora oguo twina keyboard na tuna drum set no drum set thĩinĩ indo ciothe twagũrire no drum set na kĩrĩa tagũri tũgũcenjia oguo mũtumia ũngĩranjũria nĩ kĩra atĩndũ kĩgia andũ ni maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩire ketũki in fact akorwo mũndũ kũnjũria no njokie ngatho ndenda tugire twenda kwa magiri 200 200 nĩ ngũtũma nigetha njokerie Ngai ngatho nĩ ũrĩa twanjĩkĩire wandangathire hetũke kĩgerio kĩndangathira njĩke atĩa maũndũ macio mothe nĩ mahingĩte nginya ciana ciakwa ngĩkĩte ndĩenda tukwĩra Ngai nĩ wega na ngiri 200 you see now uko bũrũri rĩ mũndũ agĩciria atĩ tandũ rĩu atĩ wĩ mũrĩmo kana wĩ Saudi Arabia kana wĩ Mombasa kana wĩ Kitale na ndũrĩ woka kuona pastor atĩ haha no nginya ũmuone no wamũkĩre grace through kũigua take gũtie bũrũri thĩinĩ wa tũmũ 10 rĩ hĩndĩ ĩyo Petro arĩ gwa Cornelius nyũmba ya Cornelius nĩ gũtũmwo atũmirwo athiĩ kũndũ kũu thutha wa Cornelius we mwenyewe Cornelius nĩ mũraika na akĩrwo nake Petro nake rĩ akĩona kĩrotwe kũrĩa arĩ na agĩtũmwo kũu gwa Cornelius hĩndĩ ya hunjagia marĩkũ mũgwete hĩndĩ ya hunjagia chapter number 10 of Act hĩndĩ ya hunjagia marĩkũ mũgwete roho mũtheru akĩgĩa igũrũ that word kũgwa igũrũ upon the word upon there means to hug koguo roho mũtheru Ngai akĩmahagi no imagine kũhagwo na roho mũtheru Ngai we akĩgwa igũrũ rĩao makĩendia kũratha ti kũmahoya ndamahoire mayũrio na roho nĩ kwarieragia kiugo makĩyũrio na roho so kiugo no kĩario wĩyũrio na grace ũrabatara kiugo no kĩario thĩno gũkiaga ũgũkũgiaga kansa gũkũgiaga maitho makũgiĩte matũ makũgiĩte ona magũrũ makũgiĩte ũndũ ũcio thiĩ ti ndano ahoerwo no nĩ kiugo tu waigua tondũ takĩagũri bũrũri Ayubu ahonire rĩ ĩto twĩkaroganaga Ayubu mũrwaru ahonire rĩ ati hado to Ayubu arĩa atĩ ahoneire aca tũyarwara nginya okererwo tũrona harĩa Ngai kana Ngai ũkire na kĩhuhũkanio agĩũka makĩenja kũrĩ na Ngai ndarari horohonio yake akĩenja kũrĩ na Ngai na kĩrekeria kiuga rĩu rĩ tokũigua njiguĩte Ngai nĩ kũmwona ndĩmuonete no tũtiũĩ nĩkĩ gĩatũma ũgĩe ũguo na tũtirona harĩa haruĩka atĩ no nĩ ahona nĩ ahona na harĩa ahoneire rĩ hatirĩ mũndũ ũĩ no tũkĩrĩkĩrĩria nĩ mũhonu koguo maragia na Ngai so maririkane marĩkũ mũgĩte atĩa he sent his word he said his and healed them atumire kiugo kĩmahũri na kĩmakũra so kiugo nĩ kĩhonagia na gĩgakũra koguo to nginya wĩgerio moko niĩ ndirathiaga nĩgetha njigĩrwo moko tondũ nĩmenya kanca njigĩrwo no kage na ndĩrona rĩu kũingĩra harĩa tiĩ thiugĩrwo harĩa na taimwe nĩ limited na haroko ndũngĩona so niĩ ndĩrahanaga centurion aria kiugo tu we hawore niĩ ndĩ harĩa ndĩ nĩ tondũ niĩ nĩ igongona rĩakwa nĩ ndutire invitation ĩyo nĩyo ndĩrenda na nĩ ndutĩire oraria tukiugo ndĩrenda tuarie ũguo tu kwenye hĩndĩ ĩngĩ mũthenya mũcio nĩkiugire atĩ he andũ mokĩte ũguo atirĩ na ũndũ ũngĩ marehire nĩ invitation ngĩmenya we nĩ Ngai ũrakwarĩria we niĩ ndinarehe maũndũ mangĩ gũkũ tokete andũ gĩtũmi kĩu ndiĩ nĩkĩ gĩatũma we ũke haha rigati tokona cũgĩ thata ici ĩno nĩ na barothi ndigwĩtĩkia atĩ Ngai no atũhe show thata ĩno hatarĩ na gĩtũmi nĩgĩ kwĩ andũ Ngai ekwendaga gũkinyĩra moke live nĩgetha mahonere maitho mao
reke kwenda ndo ngai kwenda gukinyera life negetha thina ucio wenda guo kugiete growth yo imutu e disappear etahuri no mundu ngai ndagirehe show teno twabangirie atia mandi na tungigwire twetere Thursday tu ona tuthie mathaa maingi tungiugirie uguo ngai ndangitumana hata ina gitumi ngai ndaheana irio hata ina muri na tukirega kuga mandi tha iria tukaga cia Thursday imagine kinya ndo mama kama rigo tiriri na unajua kinya maina mari hadi rigo tiriri hey tana kiatumegire Thursday no ruri ngai afangoro nagia maundu kama fanga hena gitumi giaku tutitumitwo ro uguo hena gitumi giaku na he undu ngai arenda wigue na ndogutigwo uguo hana ino ni nduko ya maigania muno na kiburi toka ha eturi maundu maikomi mairithekire matumire mahoya make marehe mbura tini kia tomateri horo ningi wa mbura ndikurikanaga ndari horo mbura ira ningi gaini acoki ha so na to ikoro ningi ha na ndiraga andu mahe twanjie kuhehera ni hinya wa ngai nikigi kigatumire Elijah we mwenyewe mahoya make hoya tukariganirwo maita ma mugwanja nginya mbura ikiura ugicenjie nginya iguru gukige nginya ruhuho rugioka na me bũrũri tuga kwĩhuo mĩthemba ĩna na rĩu ahoire ruhuho igĩũka kenjia kũhurutana kũndũ gũikarĩte mĩaka 5 gũtarĩ kwaura ihoya rĩake rĩgĩtũma kũũre meaning no ikare kahinda kanene mũno nginya ũtarĩ wanyita nda no nyite nda ũthiĩ ndakwĩrĩte mũno mũtumia ũrangenirie mũno ahangorire Friday akĩnjĩra mũhunjia kwarĩ Tuesday kĩnjĩra mũhunjia na botige niĩ ngai mĩana nyoneka ningĩ mũne nĩkĩ akijeni muhujia ri ndagĩokire haha ndero nyite okire kanitha-inĩ akĩrehwo nĩ sister yake na mutumia ũyũ ri makoretwo na thĩna wa kwaga mwana tondũ akoretwo na fibroids pieces 24 thĩinĩ wa nda yake na growth na tube ciake ikahinga nĩrwo akĩnyitwo nĩ bleeding ĩtarathira rĩu gũthũkia mũno ri rĩu towe ũguo rĩu ndakĩgĩa mwana utukwa ndakĩgĩa mwana rĩu nake mũthuri ri hinya wake wa maũndũ maya kithira ha mutumia ũcio agĩũka ngĩmwĩra ndũkamake reke tũthiĩ na mbere kũhoya agĩkorwo ndũkamake tũkũhoya ya kerĩ ya gatatũ ewe ngĩokire kũhoya ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngai anjĩra next year nĩ ũkorwo wĩna mwana akĩndĩra agĩtheka kamũhunjia hĩndĩ ĩyo ona ndimĩtĩte atĩ ũrĩa wĩkĩte mũhunjia nginya nda yako tigana maũndũ macio kane fibroids iko kane growth iko ngai akĩenda ũgĩe mwana nĩra menya ciĩkuo ũrĩa gwĩka tiga nake kĩnjĩra mũhunjia to ũguo mũthuri wakwa ena thĩna ndekaga atĩ kamũra tiga nake hinya ũrĩa kũmũharũkĩra no ũrire my goodness akĩra ndari jokes nĩ nacio kĩmũra bathĩ na mũrĩ ndigamũhora thiĩ ũcio wathira wiki tu igithira kira kuti mũhunjia tamaka kwĩna kĩndũ nĩ mũrĩ tũraria fibroids icio igeretie gwĩka operation igacokaga ngera cugurikĩirie ũguo tube ici rĩu tukĩte nĩ hinganu ngera cokire tube ra cokinge no moguo rĩu tũraria ũguo nĩ mũritũ mũthuri sawa nake sawa na mũthuri na horwo harĩ arĩ koguo ti maũndũ mothe marabatara mahoya afro tũrĩ horo ame tu so thime da mahoya kwĩ mahoya mama kũndikĩrĩa Jesu ugira tĩrĩ nĩ mũkera kĩrĩma gĩkĩ gĩkũrũ kikiuma hagĩthiĩ so ndamenaga nĩ mũkahora kĩrĩma nĩ mũkareria he maũndũ mabataraga kwarĩrio na he maũndũ makũhoerwo he ngometa bata ũthirwo kĩhoero mũgiane na ũbatara tu ũmearĩrie umathiĩ cio gathira warĩria thiĩ uma cio gathira so nĩ kĩo ngĩcũthĩrĩria maũndũ mangĩ Jesu Kristo oire andũ igana Ndĩna nĩguo athiaga mĩkĩrĩa ndiga nĩ Jesu ndahoyagĩra andũ in fact handũ tu Jesu tu tũrona tang'ang'anire akĩhoya no hamwe tu waha mũthuri ũrĩa ena kĩrĩa na thĩna wa kuona ũyũ amũrutire nja itũra akĩmũhutia akĩmũria nĩkĩ ũrona handũ hamwe nĩwe ndĩrona no ndirakuona wega ũgire atĩ ndĩrona andũ mahana mĩtĩ ni mahuha makagia si Jesu mũruta nja itũra magethi marĩ eri rĩu bũrũri tũngiuma nawe haha tũtige andũ arĩa me ha studio tũthiĩ nawe haha nja ngũhutie ngũrio nĩ ũrona mwĩnau twĩ nawe ũkuona ũbatiĩ kuona u no rĩu we aumire arutire maitho he Jesu hadi guthe ndĩrona kĩrĩndĩ kĩhana mĩtĩ no amũrie kĩrĩndĩ na mena Jesu na Jesu matigithio na kĩrĩndĩ yani o kũrĩa ararutwo nĩkĩ ndone haha ndotigithio kũrĩa ũtaracoka mĩtĩ-inĩ na kwĩ andũ handũ ha kuona ũrĩa Jesu arenda ũkĩthio me Jesu atukanĩrwo kĩrwo ruma nĩ kĩma twĩ nawe haha na ũrona andũ nyone ni
tiriona andu mahana miti no wakuri horo andu na nitwe nawe nditike Jesu muhutiri kumire nirona niwe ndamwire ni ndiakona ndiakona we atige kurora kwa kene atige kwa Jesu ndikona kule guki yani akiruta maitho he Jesu githi kuri andu na kwi andu nginya raici murutaga maitho he Jesu makenje korwo andu ateru ha nigetha mundu wa ndeithi rekio riri urakora andu ingi miturire-ini yao ri ni yarugamire niki tondu afokasaga na thina ukira uria rero ni ugwikika ngai oiga ni undu fulani ugwikika ukarigana ka history ga kwanyu kwani ni ndire hingite last week na utina hande kondu muhunjira njira atia ati ona ndakihoirwo ringi hau kayo muthe kari ki ni kwani uguo biashara yogereti maita matio ekigwaga na futhi ndenda tu ndeka isitu na cio haha ri hutie modo ma 10 yes maeri jekire ndire modo magirire kuma highlight hutie modo ma 10 ni mariko maya maundu 10 ma motivated Elijah maya matumire ma Elijah ri makona hinya maria matumaga mahoya macokio na ihenya that's it ni mariko maya baidi ungenda guthoma muturire wa mahoya rora Elijah was a man of prayer ari mundu wa mahoya ni yahoyaga amuririkane kanyumba kehoire twororaga muthenya ungi ari atumanaga thiorore ni ona kire hoturi wow Freud tuthomere hau maandiko macio amira maandiko macio tuthia wale atumo thini wa Damaku wa mbere First Kings Damaku wa mbere timite hau no atori Damaku wa mbere Damaku wa mbere 18 yes verse ekirira tutikurikie biu tuthie 40 yes ajeria 36 yes haya na gwikinya atiri ora kune na wathi tigana ko okay kugwa tandwa tira kugwa turabatarania tamu muharo foto wanu thutha waguo Elijah agikira Ahabu atiriri yes abato thio karie no nyue ni undu he muhuyukanio wa mbura nene tondu ucio Ahabu agikiambata akarie ona akanyue nake Elijah agikiambata o iguru gacumbire ga kirima kiu gia Karimeli akiinamirira othi agikira uthio wake gatagati-ini ka maru nake akira ndungata yake atiri tambata riu ucuthiririe iria-ini nake agikiambata agicuthiriria akiuga atiriri hatire kindu nake Elijah akiuga atiriri thie ringi o nginya uhingie mathie mugwanja nake gugikinya atiri ati ithie ria mugwanja ri akiuga u atiriri hari tu hari tu rikwambata na iguru riumite iria-ini na rio rinyihite ota guoko kwa mundu nake Elijah agikiuga atiriri ambata ukere Ahabu thondekithia ngari yaku narua ugeikuruke nigetha mbura ndigakugirie uthie na gwikinya na gugikinya atiri ati kahinda kanini gathira iguru rigithimba kanyuma gutithire kahinda kanene hari tamaka ari ko utithire kahinda kanene na bia Freud kuma maundu kinya mataguthi kahinda kanene after mahoya amekuhikika ati kahinda kanini gathira iguru rigithimba ni undu wa matu hamwe na ruhuho turu kawa ucuthiria ruhuho rurokire ruhuho rwa Ngai gukiura mbura nene muno nake Ahabu agithia agikinya Jezreeli aicite ngari yake na koguo kwa Jehova ukigia hamwe na Elijah agikihotora njohero agitengera mbere ya Ahabu nginya oitonyero-ini ria Jezreeli Freud ni uguru ndio guthoma handu wake riu hau hena maundu 10 hau tu twathoma hena maundu maigana tirathoma handu wake hau hena maundu 10 na funny enough no ho gwikirite kangwaka na okay hena maundu 10 hau Faruthi ubati kuruta namo maundu ma mahoya Elijah ekire so undu wa mbere ubati kumenya wa Elijah ekire hau ri ihoya riria ahoire ri that was a prayer of faith undu wa mbere ati riria hoya ria witikio
Dikana wetiki umanaga na ki na kuigua kiko kia Ngai. Dikana chapter number 18 verse number 1. Ngai ni amwirite thio we onani he Ahabu na iguria mbura. Koguo ahoyaga kuringana na uria Ngai aria. Iho ria witikio ri ni iho ria hoyaga kuringana na uria Ngai aritie. Faruthi Ngai angiuga ni ukuhe kabuni obatie kuhoya kuringana na uguo Ngai aritie. Leo ni ihoya ria witikio. Na une hau thina ukagira faruthi andu ingi. Ngai akaria no kuota ni aritie ndukuhoera. Ngai akaria no kuota ni aritie ri undu cio nda kuhoya na kuhinga ri no kuhinga. Asa uria Ngai aria obatie kwanjie kuhoya kuringana na uria Ngai aria. So already ri aritie na kera raija ni gukura. No ni majini Ngai wete ni gukura. Na thire mathio mugwanja gutekora na Ngai ni aritie. So kwe hindi Ngai aragia no kona ta gwikirite ukahinga. Kwe hindi Ngai aragia no kona ta maundu macio manyitanire muno matai marahinga. No Ngai ni aritie no fati guthii na mbere kuhoya ona Ngai aritie. Koguo ihoya ri turona ihoya ri witikio tondu arahoya tondu Ngai ni aritie. That's what we call the prayer of faith. Ukiro thino Ezekiel 36 ri ogira kuma ngithio thoma kuma harua 35 36 38 ri ngerie ciana cicire kimerero uria kamakora uria kamaruta thina ini uria kamaruta kuri mahinyerekeiri no muharua 37 ni kiuga atiriri no nginya mukahoya. So ni amerira no uguo ndamwerira ri ni ndenda tu njigwe mukihoya ene ta ngwiriria undu no ngure uguo ndakwirira ri ni ndenda njigwe kindirikania ni njigwe wega kindirikania Ngai ni endaga uria atwirira tukamuririkania na mahoya aikungiugire ni akahonia mwana waku we mutumia uyu aikungiugire muthuri waku ni agatiga kunywa njohi ugugire no koni miaka 5 hoyaga no guo mothe ni ugire ni agatiga ni ende na ma no egutiga ndeke to no ugire riu retagwo prayer of faith. Mandi kumugite atiriri kugiakwa na mundu mururu gatagati-ine kanyu ri etai athuri kanitha mamuhoya makimuitagiriria maguta na ri hoya ria witikio ni ndukamuhonia. So kiria kimuhonagia ni ihoya ria witikio. Koguo ti maguta maritiririo athuri amongana ri mandi kumugite uguo niguo James ugire hena mundu murwaru atagati-ine ni ate athuri kanitha ti mathie mamucerere mamwite. So no wega gwitanaga tiga gwetagira tu muhunje tu athie kurore tondu ha mari kumuruga eta muthuri wa kanitha tondu gwitana ri ni ona ni atiriri ni ndiretekia grace ira makuite ni ndiretekia kiria mena kio to mahoya ni gugucenjia. So koguo akiugo ndu uyu umwe agikorwo hena mundu ucio ni ate athuri kanitha mamuhoere makimwitagiria maguta na ihoya ria witikio ni rikumuhonia. So ihoya ria witikio faruthi ni rikaga maundu andu ngithi no Biblia Ngai arageria endaga oguaria hoya na oguo na nikio guthomo mandiko mugita atiriri hoya in accordance to the will of God, the known will of God. Tano he modo toi he modo mawiri gitari no tano for example ringi ndoi rucio rwaku no uthome mandiko makwire Ngai akwiririe uguo kuhoya na mandiko maria. So what to call the prayer of faith ni hora hoya one kuringana uria Ngai ariti o kuringana uria mandiko mugite tu mandiko mugite atia turi haduka ni tukahonio turi ahono ati faruthi tutirirwo tena tukahona is a done deal. Ko Ngai agifara ona ni umuhonu we okwaria atia okwaria ni ukohona kana ni umuhonu kuringana na Ngai. So mothe ni wega tondu ni uhonetie na toguo tondu uhonetie ruo ruru ndatangatha mutiko ngia rigi tondu ni muhonu ko uraingata ruo na mentality oi muhonu na nikio mandiko mugite mungikahoya undu ri etikiai ni mwamukira ihoya ria witikio ri hoyagwo kuringana uria Ngai aritie. So kindu kia turona he Elijah ni ihoya prayer of faith ahoya kuringana uria Ngai aritie gutire kindu kimekaga impact na gituma mahoya makome na hinya na mahoya mahinga narua ta kuhoya kuringana uria aritie will of God. He no cenji kuonekaga faruthi undu wa keri kuhopa hau ni manoti renda guonia maundu mani mabata muno ndauga ni prayer of faith ni undu wa mbere. Undu wa keri na hani hega muno it was a prayer of finding a secret place away from people and noise. Ihoya Elijah Rahabu wega muno we thiurie na nyue atiga andu aria giothe ambata kirima-ini private place, a secret place. Gutiri kindu kiega faruthi ta hindi ngikuhithaga we wike ihoya ria rira kuhitha ambata kirima-ini na ririkana mena ndungata nayo ndirahoya ndungata ni yakungetagia nayo ndirahoya tutire ndirahoire ni Elijah hoyage wike. So uria ihoya ria secret place ndari muingi-ini ndahoire gwake ana kira kimakine njega tari mutumia to nginya Bible ritiro mutumia ciana ndiari di horo andu ao brother sister ona ndigagwo ru impact ndatigire kuoneki andu akoneki ni mamuhuthitie muno tondu impact yake athire na Elisha andu akoma na ni uru muno kwanyu mundu akonyora thimu moge impact andu agia na njama teithikage na wewe wa kwanyu andu ateithika na wewe wa kwanyu. Imagine
Anita yero ijire arangenia i ni arona ni ndi haha na rauga ndimandikire point issue handu hawe mwenyewe erutire andike tulio haha Anita twandikire riu ti andu merutagira na magatwandikira by the way twandikire Anita haha nigetha mundu rio goka ari eke ati ihinda ri hau koja na naigua ri hakuwe gukwira twandikire Anita twandikire we mwenyewe ni wega kwihithaga yes athie ku ndeto bezinyaga mun athie handu hahitho kirima-ini bonyitega athie kirima-ini ni haha athie kirima-ini athie kirima-ini giaki gia Karimeri no rikane Karimeri ki kiari ho ni hari akite kigongona haha ni ho akite kigongona kia Ngai so hari athire kuhoera ri ni hari akite kigongona hari athire kuhoera ri ni hari arutite igongona na haria thire kuhoera ni haria mwaki wokire hau ne ho thire amenyire haha hena kigongona kia Ngai ni ho guthie na ni gakuhitha kigongona kia Ngai no gathie kwa kigongona hau ndugabatara ni ndugetere ati muhunjie tangane ndukona muhae ma kuhinga ndugu ithu thiaga we wike ni borothi Ngai akenjia kuhuthira tutithie na mundu kuhoya tondu kwanja nginya kanitha-ini tu ndari mukuru oi na cirikano ni ndai muyuthi ndi wike angi mari anene koguo ni ndi koguo thira mundu ungi so koguo ndathia kuhoya ndi wike kuu angi mari ke ni ndakirikana nini aya makiri anene angi no ni mathiaga kiria ndakorirwo koja na umenda honokire class 7 koguo nire ki imagine ndathia ngahoya kundu kuria na ndenda kuyuria na roho koguo ndathia kuhoya gutai mundu wikuo na ndakiraga 5 tiga gwetera ati mukinye ibada tha igiri nigetha hoye tengera kuwe wiki thie ku hoyage mbere andu matokite we hithe ona no thie kundu gwa kuhoera kirima-ini thie hoere we connect na kigongona ti haria we mwenye haha ni ho Ngai so ihoya riri ya Elijah hehire impact riri handu hahitho na nikio kinya Jesu kuhoya akihoya mwenyewe aba kuhitha atiga na arutwo athi kirima-ini wiki kuhoya tondu he mahoya mangi matabatara muingi tondu muingi ucio no kwira kama mahoya maku matakiigua guo na igua na hoya na ndiginya nduri wahika na no hoyaga Ngai yo waku ataigua ndu yoera kimundu kimwe na guku nirabatara kwaga kuigua no ici ingi no ndu marauga thie handu keheri-ini na ndugathikiriria andu thie we wike mahoya macio me hinya muno handu keheri-ini we wike muthenya mundu hindi ingi nirabatara andu akona baruthi hindi ingi ndihitha nginya mutumia kamutiga kathie kuhoya tondu he hindi gutama thauthi nginya kuhoera mutumia aca ni maku kathie kuhoya mari mahoya ma keheri-ini wike mari na hinya muno na nikio Jesu ugire ati akiuga thie no mathayo akiuga nwega ugitio kuhoya ri thika nyumba-ini kehitho kahitho-ini wihithe hau hoya ni urabatara kuhitha hindi ingi ona wiri nyoke hitha kera mwathani ndahoya rutha nduku-ini imwe nigetha thi ngahoe aikono muthia ni uthia gutwara mutumia auti thie wihithe uhoe kundu kuu na nikio ndira kometi maundu nani ngathie kundu kuria kiria ona hari ndira wikara ndira mutumia ndukanjari tafadhali tukite hane tandu kindu kimwe tu tukirisa tafadhali tu haria ndira ari hau ni tandu kindu kiu ni mundu maingi na ndigite mundu kunjariria ikirigiro mukene ni igwa muno to ndenda kuigua kiria kiharia to thiete hau tandu kindu ki niri wirigite guthie handu hahitho wike niri wirigite guthie handu hahitho tenginya na murata tandu thauti ingi ni ikwererie itumwaga uthie na mbere andu ingi ni megukutuma ni hinya andu megukunia Ngai ndareka andu ingi ni megukunia wewe nduri wa bata tigana nao kai thie wihitho handu wihitho wike wihitho handu hau Elijah iyo yake ritiri tu witikio ria hitho-ini kindu kia mbere ni iyo ria witikio tu iyo ria hitho-ini a second place thie handu kirima-ini autire kindu kiega ta mundu e hitho-ini uiguaga wega natike mundu rakugia na nikio ona muciri ngi ni ore mone kuhoera ore ngika ati tandu ru no rigua kana gakirira tagu muthi ni ndatinda natona hau uguo ta uria mutumia taruira mutumia ri ndaina murutu wa wira twathi kanitha-ini ri ongera kanitha-ini ndari haria mbere ndaikare ndi wike kirana na hire gite kiu ingi mwaga hau ni menya muthire na andu a wira athirie kuri iguru kanitha-ini no rai na ciana unaona koguo taimaji ona akienda kuhoya hau ndagihoya to nirigua kaniro geka atia no ngiu ni wehitha handu no thina konde kanitha-ini wehingira we wike no thina konde kundu withaka-ini kuhingira kiria uguo no thina na guku weru-ini ona ngigithiete na kakumatu no kome na kuu kwacha ni kwa gukirite mundu ni ngendete no Ngai tu ungeigua
cio nä å ndå wake na wabata må no. Å ndå wa gatatå barå no gä thine Reverend Victor Gethu arä kå hunjia kå rä South Africa ä rä ndire araivu gå kå må kä nake ni na Grace iria nayo we Grace kä rä a hana njä rie kå geithia må no ndariganä rwo na nä atwä roragä ra må no nake nä nyonaga å guo nä nyonaga å horo å cio ngai akå rathime. So å ndå wa gatatå barå å ndå wa bata må no ihå rä Elijah it was a prayer of humility. Prayer of humility. Rä arä ihoya rä a kwä nyihia athä re kä rä ma-inä agä ka atä a agä turia maru mbere ya Ngai gä thiä kä nyiha agä turia maru kä rä ma-inä. It was a prayer of humility. Gå tirä ihoya rä mekaga impact barũthi ta ihoya rä a kwä nyihia. Å kariganä ro kana wä na indo ngariganä ro kana ndärakire kanitha ngariganä ro kana ndä na ngari nganyiha tu mbere ya Ngai tondå nä wohete indo ici ciothe. Prayer of humility. Na bũrũri thikä rä ria Saitani ndatheririe na mũndũ igũrũ na ndũragire mũndũ no kwĩyambararia tu. Gũtirĩ kĩndũ kĩhindaga mahoya ta kwĩyambararia na mũndũ wa kwĩyambararia ndamenya nĩ areyambararia. Ona ugage atĩ niĩ ona nyihaga tu mbere ya Ngai na kwaria tu kuga nĩ ũranyiha rĩ nĩ kwĩyambararia. Umenye ndukariganĩrwo nĩkĩ Lucifer endaga athiaga kũingĩra the place of God. Endaga gũthiĩ maiganane na Ngai kona parallel government 50-50 ogona 50 na 50 uguo nĩguo endaga nusu mukate nĩguo endaga aguo nĩ ngwambata na thikĩrĩria mamwe hata Ngai nĩ ekũmũhũthĩra inyuĩ ona ũngĩgatuĩka mũnabii na mũhunjia ti mũnabii ndũkaneyambararie to kwĩ andũ Kenya thaa ici kĩrĩa gĩtũmĩte nginya kanitha mage kũhũthĩrwo nĩ Ngai barũthi marorerio nĩ Ngai na pastor ndarĩirio pastor itũ ndaragĩrio ekondetĩtwo mwena ũcio. That's the point. Ekondetĩtwo mwena ũcio atĩ niĩ nĩ ndĩronire koja he mũndũ werĩgĩte kũnjĩra atĩ niĩ ndĩronire kwanja gũkĩte andũ mũndũ wĩna wĩhia ũkaga kũmũingata kuma niĩ ndingataga mũndũ wĩna wĩhia hunjagĩre mũndũ wĩna wĩhia ngoro yake ĩgacenjio. That's the point. Tindå na ngĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mũhunjia wakwa na andũ a mũtitũ ngeithĩrĩire Reverend Benjamin Mũre Ngai aromũrathima hĩndĩ ĩmwe ndathiaga na iroto nacio nĩ gĩmani kamũra mũhunjia nĩ Ngai atarakwarĩria ndanda ũragitharithira ũyũ Ngai aranjatharithira ũyũ ingata mũingate kanitha gĩtharia kanitha-inĩ ndũingate kando horo ũguo akaininie mũtoka mũiga hĩndĩ ũkakona kanitha waku ũkamũingata kara kuga pastor nĩ ahũthĩra mwĩrĩ ndahũthĩra roho kaidara karama haya mũra angania tio maingate akanjĩra nĩ raigua ũhoro ũcio nĩ ngwaria nao ngamũra ti kwaria nao roho arenda maingate we anjĩrio wega hĩndĩ ũkagĩa na kanitha ũkamaingata maũndũ macio nĩ ũkanjĩra wagĩa kanitha. Bũrũri ũyũ nĩ waragĩrio mũndũ ũyũ nĩ aranyuĩrĩira ona komete kenda flat ũgwĩka atĩa ũrĩkane mwana ũcio nĩ mwana thĩinĩ wa kingdom gwĩka atĩa. Niĩ nĩ njũĩ andũ matũra manyua bangi magĩũka kanitha no thaa ici nĩ macenjirie. Nĩ njũĩ ndanda kwanja ndũĩ yau makwa mwanake goka kanitha rũcinĩ rĩu no rĩu ndarikana wa story karĩa atĩ we nĩ ũkanjĩra maũndũ macio no ikorwo ingĩta kanitha mũgima ũrigwo tiguo andũ ge tondũ rĩrĩ ũkũingata mũndũ akunyĩre mũrata we mwĩre ona wenjũ watigie hanini ũmenyekane nake nona ira nĩ ũkire harĩa mbere nona oĩkorwo amenya we he ũndũ wekire no ũndũ ũcio ũgeretie kwĩbutia thĩinĩ waku nĩ ũremete nginya nĩ ũremwo nĩ kũhoya kĩũndũ twĩkire ona kana nĩ nda warutire kana nĩkĩ Ngai nĩ enda gũcokia ngwatanĩro kahaha nĩ ira thiĩ ũrore video-inĩ ndikwaria kuma hau maraumĩrire hau maraga ha gũikara ko nĩ kũigata ndĩingathanaga rĩu nĩ wega tũkaragia maũndũ maya ai nĩgetha mũndũ atige kwĩmena na atige kuona ta Ngai amũregire
Tukwira we ndiwe wiregete Ngai ndakuregete ni agakuhe second chance mbona hau maturitie maru boy to moko iguru ugu mara yurire hau mbere na ile YouTube ndio mera wone ndigitana ndarike gahunjia wone ore marumirire haria macokio gwatanino kone kuingata ucio wothe wihiti athibio angira tiro na andu nini muno na ndigwire kiri ugu etadu he undu mekire no nducio mbere mutuginya ni kuyohera no ni marenda muturira wao menda gutungatira Ngai no kindu kile kiramagiria ona haha ndaurie ndingi baruthi uki mundu weririe ni kiundu ekire na de aturite tando gugu nginya thaa ici na ndere yohera na ndere ndahota ku move on na kiundu kiu Guys fruit tungiuga tumuhoere thaa ici ungiona aya othe hau makiatua ko ati ona ni muhujia hoera ndiguo ni guthia ogu so there's a prayer kana Ngai ni akuhuthire kana Ngai ni akiatia ihoya ria kunyihia ni na impact ne muno rikana mariko mugite grace ya Ngai kinyagira ndore menyihagia ni Ngai abatagiria so ono gikahuthirwo ndirakenire ndi kuria mucemani turari kuratuikaga ati na ndaiguite okay testimony to no muhujia kumurata kwa thire gucetha athite gucera Nigeria akihujia acore wa mwashaga kumuri hau ikara no ria mwikaga ati amukagira nginya kamondo oguo amarikie mathi kuria ofisi atira muhujia tetikirie tu muhujia thie anyuga cai gwakwa aji riu ai hoyaga muhujia mwetikirie nyuga cai ki aji hindi muhujia thire kwa kimaka muno tondu brother nginya na ndege ciayo ona nginya na meri na no ya aca kanitha no ramukuagira nginya bible ugu no aca nena ndege ciake na no ya aca kanitha gukiri dada kanitha-ini ni ndagitari munene muno no nowe augire kanitha ndenda unjitikiri tu muhujia ni ndirenda hurage cioro ndukahawira ungi cioro ogi cioro ikore hana okaga rucinya agathambia na mwarikie kanitha muinoka ati wagathambia cioro tu ani ndagitari munene na kendete muno kwa kaida kanene muno miaka 8 atari na mwana ngira mwire tu mahatha wow dikiriria no thie kuhura ite cia kanitha we engineer we billionaire no hura ite cia kanitha prayer of humility he maundu mangĩ tu wanyiha ihoya rĩu ũhinyihĩte nĩ make wonders kana we mũtumia na ici nĩ nyiha tu harĩa mũthuri no ambatare nyiha prayer to works wonders wa bata mũno ũndũ wa kana barothi a unveiling prayer it was a prayer na ihoya tutabaigwa gaka nimekumbuka pastor wetu aliita wenye wamewahi kunywa bangi karibu kanisa yote hapo mbele tuliobewa pastor aligeuka barothi gatiri kirita kiwe acha ai hena kile gatiri kirita kiwe leo message ya Kenya ni hakwa aya kaina ni mai ai gai no fronte no tari dapo ongiuria ndu no makwire kinya ndi agina ndu ukimundu ukaugira kindu arekiro karuga Ngai ona Ngai mamka otani Ngai manikiriu kana dada moronete ina Ngai ma ari kiri mundu ri witikiti wone uyu yuri dada ko kama ina Ngai ma ati uyu ona ingitu guthie muri muno njamba gutigia kanitha akwira kindu arekiro kuria tigo wo kuje ukomuno kite na nda Ngai ma ino raingirire kuma Ngai go me muthingu Fred ila huti hoya ringi ria musayo unveiling prayer ihoya ria musayo ria gusaya athi hari kirima-ini ri athire kingiria mutwe gatagati-ini kamagoco na umenya kuingiria ugu iyo ni design ya mutumia kihibirania akiheo mwana na ihoya ria musayo na tareke kumaki baruthi haha hanini tathomera garatinya tukenda 19 tu hanini hangwoni ngoni hori ihoya ria musayo na hindi ungithi kuhoya baruthi na mahoinyo nawe ugu ni uragacirwo ihoya taru ni wega muno ni hinya muno ti utindo gethera ciu itaroka thie kuringana uria Ngai araguteithia ni kuri ihoya ria musayo ni impact muno agaratinye muharu 19 agaratinye muharu 19 ya agaratia ikirikaniro kiria kiero ruhau orete one hau kuna Thessalonica thutha
Ndũgahĩtũka. Nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩgata ihari. Paul ugire atĩ tiga arĩtie ũndũ ũkamakia thĩinĩ wa vaci ĩyo. O Makorintho nĩ Agalatia. O Makorintho nĩ Agalatia nĩ tondũ Bible nĩ njerũ. Kumenyera rĩrĩ hũthĩra app. No wĩrukũre app angĩhingũrĩte faster. Agathi cigana? 4:19. 4:19. Yes. Nĩno nĩ njega ma. Aya ona Timone nĩ Agalatia nĩkĩo ngwĩciria ndĩramũhetũka ihenya. Aca. Nĩathiĩ kũgũra Bible, nĩathiĩ kũgũra Bible kũrĩa ĩ. Kĩũngano ĩ. Nĩagũra Bible igĩrĩ njerũ cia NIV. Ndiarĩ ndagũra ciake. No gũste. Ti njega. Ndirarorete. Ta ici. Nĩ rĩrĩ he NIV koragwo ho iria ciumĩte recent na NIV iragũrwo. No itirĩ footnote. Ũngĩona NIV tena footnote tina nayo. Wow. No NIV ĩrĩa no nginya ũkorwo footnote. Footnote nĩ rĩrĩ he verse ikoragwo subtractĩtwo harĩa no nĩ yandĩkagwo haha thĩ. He no hota kuona harĩa ikono handĩkĩtwo kareta A. Kai harĩa nĩ kandĩkĩtwo ũguo nĩ kĩ gifted kana nĩ kĩ harĩa thĩ. Ĩna footnote. No ici ingĩ nĩ subtract verses. Rĩu itarĩ footnote. Ndirakĩo ire dinarora. Ĩrĩa ĩkorwo na mũciĩ ndĩ Bible igĩrĩ ci footnote. No rĩu stiri rĩu ti njega. Wandũ kia mũndũ athome. Agalatia 4:19. Aya, nĩroiga atĩrĩrĩ. Inyuĩ twana twakwa rĩ. Inyuĩ twana twakwa rĩ. O inyuĩ njiguagĩra ruo. O inyuĩ njiguagĩra ruo. Rwa kũrumwo rĩngĩ. Rwa kũrumwo rĩngĩ. Nginya hĩndĩ ĩrĩa Kristo agakorwo eyũmbĩte thĩinĩ wanyu rĩ. Ngũigua nyendete gũkorwo hamwe na inyuĩ rĩu. Na ngarũre mũgambo wakwa ngĩmũtaraga ona kinya hau bũrũthi arauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ rĩ amahoyagĩra aigua tarĩ kũrumwo no mũtumia ũrĩa heo mwana atĩ amathithanagĩra nĩgetha Kristo mũke thĩinĩ wao rĩ akamahoera na akaigua tarĩ ruo rwa gũciara. Taroga hanini vaci ĩno tu nĩgetha Johana 13 tu mũhari wa 20. Johana 13. Yes, verse 20. Verse 20. Rega atĩrĩrĩ. Ndamwĩra atĩrĩrĩ o mama inyuĩ mũkarĩra na mũcakae. Ĩndĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ gũkena gĩgakena. Inyuĩ rĩ nĩ kĩeha mũkaigua. Ĩndĩ kĩeha kĩu kĩanyu nĩ gĩkagarũrũka gĩkeno. Mũndũ mũkakĩrũmwo nĩ iguaga kĩeha nĩ ũndũ hingo yake nĩ nginyu. No rĩrĩ arĩkia gũciara kana ndacokaga kũririkana ruo nĩ ũrĩa gũkena nĩ ũndũ kũrĩ mũndũ waciarwo gũkũ. Bũrũri nĩ kũrĩ mahoya ma ruo. Transveri ndahũthĩra kiugo kĩu nĩkĩo kĩhũthũ mũno gwĩka atĩ na kana mahoya ma mũcayo. Ariko mũgĩtĩra roho Ngai atũteithagia kũhoya na mũcayo ũtangĩtarĩka na ciugo. Hĩndĩ ũthiaga kũhoya Kĩguo ũrageria kũhoya. Tũ hĩndĩ ngena mũno ngĩhoera kũrĩa ofici. Tondũ gĩkora nĩ ũraga ciugo. Nĩ ũrenda kũhoera mũndũ ũrĩa ũigua kũmũhoera kĩ. Ũrĩgwo wĩna mũcayo wĩna kũnyitana wĩna kĩrĩ ũguo. Nĩkĩ? Tondũ mahoya macio ma impact nĩ mweri njahoyaga. Nĩkĩo ĩkagia mũtwe gatagatĩ-inĩ ka magoro tarĩ mũtumia. Mahoya macio nĩ mabata mũno. Ona igua oh God. Oh God. Koja ta atumia. Kĩrĩ gĩtũma atumia mahũthĩrwo na nabii nĩ kũhota kũhoya ũguo. Ũndũ ũcio mageri mũno. Mũndũ ũmwe ngĩmwĩra kĩhoya mahoya ta macio mani. Imagine ũrĩte maina mari na hoya mahoya macio. Na niĩ ndehingire nĩgetha ndĩrage ngĩhoya. Ndiye maũndũ gĩthwarie ma. We mwenyewe wĩrigĩte kũrĩra rĩo kĩhoya. Niĩ ndehingire ndĩrage. Ngwĩciria mwaka wa ngandĩrĩte merĩ kana matatũ. Na mũtumia ndangĩhota gũconfess tondũ maithe maingĩ harĩa ahoyagĩra rĩ ndĩhithaga mũno. Ũngĩenda rĩu andũ a mahoya maya ta Pastor Ngoria mũige harĩa mbere. Mahoya macio me hinya. Tũnginya warie ciugo. Roho mandĩko mũgĩtĩra roho mũtheru gĩteithagia gũcaya. Atohoyagĩra mũcayo ũtangĩtarĩka na ciugo. Hĩndĩ gĩtĩ ciugo nĩ gũtĩ no ũrĩra tu ngorĩra ndũrahota kwaria. Ũmaitĩrie ũguo. Tuhe mũthĩ twariganĩtie nake kũrĩa. Ndamũbarire ma. Tena no nakinya ndĩmwanagia screen-inĩ. Ndĩrĩ kũu karĩtie ũguo. Maithori me gũkũ. Andararia. Eroririe mũhunjia ũguo. Maithori me gũkũ. Mahambata macio nĩ mega mũno.
na ikroma Ngai atuharurukiria roho ndigetha kigwo hehenjekire ngirura mwathani mahoya macio mehinya muno igwera njahoyaga kikagia kumuto gatagataine ka maguru ni ti maita maingi barogothi ndariraga mangire muno ndahingire nigetha ndirage o omuthi no nthie kure nginya thaitu kiaria kone mathirire wajie kuhoya mahoya macio me impact yako marehaga na atumia ni moe arume tu kong'ang'anaga muno tagana muno taru ona kahoero ungitana hari utakora hari ugo athuri ona muthirite kigara reko no ora mutumia maikarite ugo njekete ma nginya ona tari rahoya ni aririre Andå kazi ä rä ni å kä rä ra rä rä te barothi wona haina amarä handire murie arä rä te maigara makoyo ndahara ngå rä ra arä rä te u meno arä rire hitho-inä nä ndå igua niä matikä rä te matatå na no ngwä re nä rä na rä na rä tå nä ndarigirwo må no karä athia gwathii Olo baruthi specific prayer mahoya maya rĩngĩ marĩ specific ahoyagĩra mbura. It's good to be specific. Ũrahoera kĩ? Nĩ mwana ndĩrahoera mwana, nĩ wĩra gwĩta nĩ wĩra ndĩrahoera. Ndĩrahoera uterus yaku ĩna thĩna. Be specific kĩrĩa ũrahoera. Marĩkũ mũngĩte hoete ibura hĩndĩ ya mbura nĩ ibura ũrahoera. Hana arĩ specific nĩ mwana. Mahoya maya raija mari specific prayer nĩ ibura endaga. No iga mahoya maku moko specific nĩ kĩ ũrenda. Nĩgetha Ngai aringa kĩa mari ũmenye nĩ kĩ aringĩka tondũ nĩ kĩndũ kĩno kwendaga. Are specific? Ari kĩrĩa ũrenda. Aiko nĩ kũgũrũ kumbĩte rĩ, mwathani gũkũ nĩ kumbĩte kũgũrũ, nĩ kũ ndenda kumbũke. Be specific. Nĩ kĩ kĩ ũrahoera. Te mwathani ũkĩrĩa ũrĩndehera. Niki ti o wira uri uri he mwathani tu o wira acha urenda wira uriku mwathani ndirenda kashia mwathani ndirenda guthio ona nja kuri uri ndwara mwathani ndirenda US ndirenda Belgium ndirenda be specific ni mbura ndirenda niki urenda so rugo thina wina andu ingi na mundu ni specific ora mundu hoire mwathani tu o muthuri uri uka acha no go menyo urenda muthuri hana atia to muthuri oyo yuka urenda muthuri uhana tia urenda mundu hana muraihu takirigwa muraihu kada mukuhi we ni mukuhi ki boru ndio ndo ta guo takare gati kona ta ndo mataho ya gathuri kiria aparuma hoya kindu kimwe mayurio na roho. It's good to be specific. Mwathani muthuri wako ni anyuaga ndoka kuhoya mwathani tando ni gutiga kunyua. You are specific in your prayer. Tokuga tu oro ugo mwathani tuje korero na kwagirire mwathani teithia na kirio kuhota okiria mwathani tu obesa irio kuhe no nguiganira acha agora batara milioni mwathani ndirabatara milioni 5 kugua kuheigana ritie kuigana ini. You see, be specific. No, ndira gutuika manager. Niki arakora riri ukihoya tari we ko urenda milioni 5 mamwira kiria kuhota wakigania milioni 5 ri that's it. Ugo urenda mwana na koja hana ri mwega ugaga kahi koja ri ugaga enda ga kahi. Be specific. Urenda ki ndira gwaka nyumba ya gorofa cigana inya ko ugako hana ri na thiri turu ndetagia kana tu acoke ikare o guo niragira Ngai kaundu kawa komerira tigana ofarothi mahono meko ingiza mate ukihinga gakariganirwo makiriganagirwo nduri hana igana mera ni makiriganagirwo no gagwira rira kiria agamenya no ahote acoko na kio akariganirwo mutumia rokire Friday kitia mni muhujia ma Ngai ajikira musara wakwa mbere ngurihe kanitha ngimona tafadhali ni Friday no tigo uguo kijira sama hujia kuma tatigo uguo akafogierera na ngoro ndukajire rura gwetera kigongona-ini muhito ucio no ukurie. It's good to be specific na iko wena muhitwa na ndukuhingia tiga kuhita kaba uke kurehe baadaye no ndukehite we kuhingia kaba urehage utehitite ukira wehite we kurehe cio ni thina. Heria gago I think ni ndio makome too specific ni ndio thida ategeria Ngai atingirire baini ndimwira kiria ndirenda uguo niguo macio mo faru na ndamwira thia ngikionaga ngithie no kionyonaga ni taru ukoretwo kiro ginya maina nirenda ginya tuke specific kio hiki te ko hiki ni akora tuke specific
Tigana kaeria kau. Number 6. Na ndake ni muno ni mahoya macio makurira. Yes. Andu ingi maroiga marona gwatari uguruki. Kuria mundu ugahate muthuri wake amwira ati wina umama. Ni umama ukugiaga. Serious, ziko hapa. Ndio ndio hari kile I thought I wasn't normal. Sababu pastor akianza kuomba tu naanza kulia. Ukiakiuga hahera wena umama Jacqueline, my hubby says that ni umama. Ai. Anima we. Anima. Ugeiga ati I thought ni shida na kuanga nayo. Beth Benta. Koja Penina Benjamin, I'm praying for a double cabin black in Kara. Thank you. Wow. That's it. Tuendo uoneko kinya gari uga ne gari ile komuthemba uriko. Ni kuri gari tumendore to hairo ni. Maina gitira gari aragia. Na no wekirie ati. No tu nake tiga no hata giruta thiri citu haha. To go to specific. Ile mwira ndienda kina dithuru. Nagamuone no tu bara gamuone nona. Ona Kara no iri. Ona ngairia gikuima kweli. Acha. Umwana iria ginya we bara. Ati ane ma Gladys batararia ma kwe andu angi handu agucokia gatho ni kiria gioka manjagia kuingira kingi kuhoya te maitiro dizu mahoya maki majeru mainga ngamba gucokia gatho. Wow. Number 6. Ihore araija, it was accompanied with fasting. It was a prayer of fasting. Accompanied with fasting. Yes. Retiari utheri. Retiari utheri. Na nikio rire haha bwatirire we thio karie. No we ndathia kuria thia kuhoya. So arege makiria we athia kuhoya. So gutiri kindu kiega ta ihoya accompanied na fasting. Tando hei hoyo ngihoya rete na fasting na rihinge. He declaration ngimake ono ta hoete na hinge. No he ingi ifataraga ngoma ingi ifataraga ucihoere no cie hingire nigetha ithie. So he ma impact nene muno yukaga we hinga imairio. Tando hende we hingite ndo hinga nigetha Ngai akuigue. Father ni gwenda we ndwe hingaga nigetha Ngai akuigue. Tando Ngai ni akuigua nginya te hingite. No we hingaga nigetha uhinyiririe mwiri uria tumaga Ngai uria hingicaga mahoya nigetha mahoya matikaiguo. Tando uyu no uyu niguo thina. O niguo waragia niguo wiriragiria uyu kiriguo gituma nginya mundu akometene. Oya ndakiro gugituma nginya mundu haha ugithikiriria. Uigue ni uraboeka. Ni uyu o niguo fatara furugi au hora gundi au subject ga. Kwa nini tigo guo waria niguo wi bas. Wa mbere waria niguo cungaga. Mundu aria by the way no gucungaga. Na ora ugite mundu ndikimenya ora aumite kure uga mundu aria ngekete ri. Imenya arutite kuwi. To Ngai nake ni ariri akiura Jesuruni wahonire gikia hati. So mundu ahona ni muru muno. So kwe ngoma ingi baruthi cibatara ciehingirwo. Oria andu aria Ngai ahuthirite umworie kama tiimaga. Archbishop akifundithia Archbishop Harrison. Yes. Akifundithia horo wigi fasting rimwe ngithikiriria ri. Ngurika ndari haria tiare. Ndie ndari no nginya haria ndari. Ndari tiare hau ja parking. Wahituka Jewel Complex parking uke hau. Oigire atiriri mundu wa muhonu andu aragi horo andu fast. The need of fasting. Akiuga mundu wa muhonu niguo ciragia kuiya, niguo ciragia gutharia. Niguo I mean niguo nginya acaragirwo ni kuhoya. Wagithii kuhoera kio kiri muhonu. Yes. No we muhotu ri 1 toro ni uraga. Number 2 ndunginyitwo ni kiundu gia guthie gutharia guthie kuya. I mean ndu aragia fata wa mundu kwihinga tondu wahuna niguo meciria moru mokaga. Yes. Ihoya ri Elijah. Erire habu athirie no we ndathire kuri abathire kirimaini. Accompanied the fasting ri hinya muno. No nducio no hinya muno. Kwi mundu wothe uramenya hitho ya mundu ma kuhoya. Number 7 for Ruthi. Prayer of Elijah. It was a prayer accompanied by watchfulness. Ndahoya wo uguo. Asa. Na no rumo ko haningi uguo. Ahoya ari kugathio fare. Kugone haina gufara. Ti hoye tu mwathani he muthuri nyumba. Ti fare kani okire kanitha. Nĩkĩo atũmanaga Elijah. Thiorore. Tondũ nĩgetha akĩmenye mahagane macoki ũkamenya kana macokire rĩ. Heko nĩ ũrahũra wĩra rĩ. Ndũthiĩ interview kamenya kana mokire rĩ. Gweta no koko manoteo ndũthiĩ. Wahota gũcemania na waku kũu. Aramenya hau he kaũndũ twathoma tondũ he hĩndĩ nyingĩ wĩrĩga gũtwĩra atĩrĩrĩ. Kũrĩ andũ mahoyaga mathiĩte ihenya. Ndũ nĩmenya kana nĩ macuki ũkĩra. No ũrĩa bũrũri tu no nĩ andũ aingĩ kũhoya. But they are not watchful. Na wewe says watch and pray. Watch and pray. So no nginya wahoya Elijah hoyaga agacoka gatũmana thiĩ ũrore.
Atomana ki hinde ngure no hokaga turi agitiga mahoya koguo ni angiahoire tu na gatu ni gokire ahoe na gokire na nikire etiriti saini no wega wahoya ri aiko guthie embassy nduthie embassy omenya kana ukoheo marua ukihoyagira embassy nduthie kuo hego muhoyaga handu fulani renda gwakari nduthie hau no anjie kuherera kinya kwa ndoiti ona ndunjite tareke ngurie yes guoya uria tukoragwo nakuo ri ni ndugathie wirwo Eraija ndamakaga onerwo gutire kindu kironeka ona no wirwo na ho nyuma no wirwo barothi wira gutire kindu no coka ringi ningi uthie ringi weho ni ndendo insist muno yes tutariu ri tatu ringi wina kindu ta cancer no wahoya tigathi mugana ndige ingikora njiru ndirehera niguo hoire acoka ririkana Eraija maita maigana mugwanja okay umire kugandiria gatano ratiyere gatano na ria mugwanja waho yani wacoka ukonfirm wewe wathire bado kana iri oho gacoka ningi ukahoya ni bro auto kuirire ndano mwira getha njiurio na roho auto goro ando wenda kuirire na roho aria kima uyu ni bakari na thiomi okari gatigwo no ngeriku kari na hiye kaniki ndiaragia kirete gi nginya hinde mugwatanirwo ndiumerire uge mwathani jihorio ndirio haha that's the point so koguo no wega wahoera kindu ri thio semie thio semie tio ikara nyumba haria no mutugana kema na ku oko ni kureta no thi hando haria ni uguo so prayer of watchfulness tio hoe tu arafu ikare hau asa watch and pray thio gifaraga hando hau wahoera kinyere we kurenda gwaka nyumba ri na ndahoera nduthio ni kinya matiro maruma atia ukamenya atia ndangi guceria kinya fundire mwega ni uriku ndangi kumenya ni hau ingigora ingiaka ndangi kurora ni urahoya ugifaraga no tikare hoire ukahoyaga mwaka mugimo nyumba na ringi hoya ni ria cokire aja kwigwetire hau nja ni kureta rugo manja be watchful while praying tukuhoya tu roguo na we tugacaithie ukamenya kana macokire te mahoya na mundu urenda kaka mundu ukamunyitira ku na ngai netige kurehera andu ni kwetha mundu wetaga number 8 wow no okay ingiragia java kai ni atia atokora java na nduingagira ni kuga kwigoro ona tagirwo ukagura wetu ukari haka waka no ukari hatu agakorwo ku ninge no ega mona ni ku nigetha na ya gutambure kari gani number 8 expectant prayer atumanaga na akarehero waje koguo ni expectant gukoneka kindu kiria tumana ri to ne menyaga no nginya kurionekana atumanaga akiexpand gukonekana gutire kindu kiega ta ihoera hoya ukiexpectaga hawira ni kuoneka na ni nguriga mundu mai 10 basi nio maraumaha riu ni ndihindira ndambia kuona abo mothe expectant prayer yes kugu hekidwe ni expectaga he no ndo kuonekana at the end of the day ogioka hingo ciothe twi Thursday tugioka expect kindu ndukanithie kanitha utari expectant ona thie wira uki-expect kindu ona mundu uyu hinguraga wira athie aki-expect ni kuroka customers sure ona mwendia wa mukawa arugaga cabaci magana meri ona mundu kugura ngari athie akiga stage na hatiri mundu etanaga ingira na hatiri aki-expect he mundu kwikira expectant prayer be expectant tiga gwetera mundu mundu mukuhandikire etera mundu mega moke be expectant takiri urahoera ati niguo kuonekana na igucenjia be expectant kwi mahoya maria urahoya eyo ni wabata muno Rodi ndo akenda it was a prayer of perseverance tando kone akuiria ngoro rita ria mbere ngimwire nathi mutumia uria wathiaga wandigo wathia kwi jaji uria utagutitigirite ngai ri hamenya ona ndanogaga athia na kaucugurikirwo na gathie ni ukirireria no nginya ihoya ringi rendaga ukorwo we mwenyewe ndugakue ngoro korwo we na kio ona kondo no muthi ti rucio ona gutie customer ukirio muthi hingora rucio ona kondo gwire interview muthi thie girucio prayer of perseverance tira beno kona kio mbere ndugakue ngoro thina uria wina andu ingi ni kwa persevere no menya hindi ingi kenjugio hindi ingi baruthi he maundu ngihoya ngai amenye mundu ndikumuhe undu na ihenya reke be persevere tondeke character yake to perseverance
nĩ thondeka character. Gũkĩrĩ mũndũ ũrarĩ igũrũ no kĩhe handĩko boko negera gũthondeka character. Thondeka character. Andũ angĩ hako mahiru kĩndũ kĩngĩ rĩrĩa mekire atĩ matingĩtwaragio na matingĩũka life teno. No kwĩ andũ mathondeketwo character tondũ kĩu mationete. So persevere, ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere. The prayer of Elijah was a prayer of perseverance. Na kũndũ mamwe sabaru thi. Very good mũthenya ngũrĩkia. Na maũndũ mangĩ kumamenye no marĩa twarĩ tũheane mweri wa 6. Nĩ mwati mangĩ. Nĩ maya. Ihoya rĩa Elijah rĩ. Nĩrĩa believaga, nĩrĩetĩkĩtie na small beginnings. Getia despicaga small beginnings. Na nĩkĩ onaga tu kanini augire nĩ ũguo nĩ kĩega kĩambĩrĩria kĩu kĩnini ndetagira matu maingĩ nĩgetha etĩkie mbura nĩ kura augire kau kanini nĩgekuria mbura koguo nĩetĩkĩtio na kau kanini no wega gwĩtĩkia na thutha wa kahinda kanini twĩrwo nĩ yanene. That's it. Eko nĩ tharaũrire beginning ĩyo nini andũ ingĩ kĩrĩa meka barothi nĩ kũhũthia kĩambĩrĩria kĩnini ndũkanahũthie ngiri ĩmwe wambĩrĩrie nayo biacara ndũkanahũthie kanyamũ kau kanini wambĩrĩrie nako kau kanini nĩko gatuĩka kanene. No korwo na humble beginning ibuku rĩa Ayubu no kĩrĩkĩrĩro nĩ kĩnene mũno ndũkanahũthĩrĩrie kĩambĩrĩria gĩaku no korwo kĩhana oro ũguo no nĩ gĩa bata mũno ndũkanahũthie gakari kau ũthia nako kau nĩko karĩ kũhe gĩkari kĩnene mũno ũrĩ ona andũ angĩ maragũra ngari nene kambĩrĩrie na ngari nene katambĩrĩrie na gakari kanini na kau nĩguo hehe mũhunjia mũrata wakwa nĩmwendete mũno gakari karĩa mbere nako oka kũhunjia akaremerera twĩtagwo cirika gũthiĩ gũtindĩka no tũmenyaga ũcandi no tũgũgathindĩka ũguo ibangĩte bana rĩu thegĩte kona ngari nene aca ndũkahũthie kĩambĩrĩria gĩaku ona no mwambĩrĩrie hanini mwena mũtumia waku kanyũmba kanini no mũkarigia mwena nyũmba yanyu mwakĩte. Elijah etĩkagia gatu kau kanini nĩ gĩa kũrehe mbura na nĩkĩo koneka ndahoire rĩngĩ oire nyamũ to ndoya akĩigĩrĩra harĩa ũkiugo nĩ ũguo rĩu ũguo nĩ ũguo atĩ kau nĩko koneka nĩ gũkura etĩkirie kĩu ona we wĩigua tu nĩwerĩrwo noko nĩ mbeca nini kĩu nĩko kĩambĩrĩria kĩega onania matu nĩ mekũingĩha nĩ ũkuongererwo mũcara ndũkanahũthie kĩambĩrĩria kĩu kĩnini tondũ akĩhũthia no athũkie maũndũ mothe kĩambĩrĩria kĩu nĩ gĩa bata mũno no nĩ gũtũra handũ hanene mũno ona ndũkanahũthie mũndũ tondũ ndarĩ kĩndũ mũthĩ nĩko nĩ kĩambĩrĩria kĩnini. Zakaria mũno biũ kiuga atĩrĩrĩ don't despise the day of small beginnings. Nĩkĩ atũmire uge ũguo tondũ hĩndĩ hekaru Zerubaberu makaga rĩ andũ mokire makĩra mũthingi marigithanie na ũrĩa wa Solomon makiuga gaka nĩ gatũ rĩu makĩanjia kũrĩra Ngai akiuga rĩu hekaru ĩno mũno na nini ĩgũkua riri mũingĩ gũkĩra ĩrĩa ya tene nĩkĩ tondũ nĩ mahũthagia kĩambĩrĩria no ambĩrĩrie hau tũrĩ mũndũ tũraheagwo story yake wĩ hamĩka mĩnene mũno na gĩtũka kĩnene mũno ambĩrĩrie na kwendia cabaci na cai taici na mĩkawa mĩnene mũno taũni na ndagie no akuago kwanja ambĩrĩrie kwenderia nginya andũ ũcũrũ agwaka kamũtwaragĩra hau ũcũrũ kamatwarĩra taici mbere mũno ndũkanahũthie kĩambĩrĩria kĩu Ngai no agũtware kũndũ kũnene na kũhotanĩre maũndũ 10 ma bata niĩ barothi narĩkia Mwathani we ũtũraga nginya tene na tene we tũgwĩtaga ũgatũigua na ũgatũthikĩrĩria nĩ kwĩna andũ mũthamaki maigua kiugo gĩkĩ angĩ megũkinyĩte mũthia mũthamaki angĩ marahũthagia kĩndũ kĩrĩa kĩnini mena kĩo no tondũ we nĩ wĩiguaga tondũ we nĩ ũringaga tondũ mũthamaki nĩ wĩkaga ciama ndaria in the name of Jesus Christ Mwathani amanjĩrorera arĩa mekoya mũthamaki ikinya arĩa kũiga mawĩra na kĩu kĩnini mena kĩo marotherema acio mekomberia mwako na kĩrĩa mena kĩo mwako ũcio ũratherema to mũthamaki nĩ wĩkaga Jehova ndaria aya maimbĩte ithuri ciao reke mũthamaki leke kehone nĩ tondũ wocio warĩtwo rĩaku aya njata ciao ciirwo Mwathani matheremaga no magĩkorwo matiratherema mathomaga meko nĩ matige gũthoma ndatangatha njata icio ciramacokerera njata icio iracokerera rĩngĩ mĩtũrĩre yao to mũthamaki nĩ wĩkaga ndario toria ndaria rũirigo angĩ mũthamaki marahinywo nĩ maragio mahinya ma ngoma angĩ mũthamaki mambagĩrĩria wĩra ũkĩgũaga angĩ mũthamaki mambagĩrĩria nginya hiko mũthamaki gĩthiraga angĩ mũthamaki mahikaga magĩteagwo ndaria hinya waku ndaria ũkũri waku ũrĩa wekire hĩndĩ ya Elijah Mwathani
ona uko kwa kora ura kuma mothi ndauga thayo ure thini wa micino mwathani aya muthamaki marabatara kuhikareke mahike aya marabatara mawira maragia mawira aya mena mathiri marabatara mbeca ora mahe mbeca tondu wikaga aya muthamaki magoro mau maibite maroho na Jehova aya mena thina wa marongo Jehova maroho na tondu wikaga aya mena maruo meri ao mataramenya maumire ku tondu we muthamaki no tukuire mirimo yitu ndari honio wao riu ndari honio wao mwathani mithingi yothe ya ngoma yothe ya uchawi yothe giragia mathereme mwathani ndarega na mithingi yothe ndari otoria waku Ngai aya muthamaki ni uramatoraniria muthamaki ni uramahotanira Jehova ari matamukomaga nyumba tondu kwi maroho moka kumaita ndaingata maroho maya mothe ari mena growth mothe ndaingata growth ari mena fibrosis muthamaki rothira ari muthamaki mena stroke rothira ari muthamaki ciana ciiguaga ndatagatha kiundu kiu ni giathira ari mothe marugomaga makigwa guthiruka mwathani matekumenya niki tondu thakame ni yagite miri-ini yao ndetie thakame yacoke ringi tondu wekaga mwathani ari matonaga manjie kuona ari muthamaki matameraga njuri ya mutwe manjie kumera tondu muthamaki ni wekaga ari mena thina wa ngothi ndameteria ngothi ingi mwathani ari nda ciao cimbite kora tuko kwina mainda ndaingata mai macio ndatagatha merute mokire matai na mai macio Ngai tondu we ni wekaga ndari hoti waku ndari mageni makuria rari iguri utihoni Ngai aya maturorera nagi matina hinya wa mahoya ndameteria hinya wa mahoya agiciana cio ni irwarite itirathie agiciana cio ni irwarite itiguaga agiciana cio ni irwarite mwathani ona itiaragia ndaria cienjie kwaria agimuthamaki ciana cio matimenyaga moko ni makunjanire moko maya marokunjuka mwathani agimatihota gukira kuria muthamaki maikarite Jehova ndari umamukire hinya wa gukira ni tondu wika kwina mirango wa hingura mwathani kuna ndu wahotanira kuna ndu wanjie kwareria kuna ndu maitho mao muthamaki mahinguka manjie kuona cioneki manjie kwimenya baba na mona wiho umahotanire no meke maundu mega thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen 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 wow my goodness what a session maundu ikomi yes maria matuma mahoya maku macoke na ihenya erija mahuthiririo uguo na Ngai akionekana wow Kenya hene namba ya Reverend ni undu wa offering namba ya Reverend ni 0726 511 792 0726 511 792 iyo niyo namba ĩrĩa ũngĩtũma offering yaku nayo namba ĩyo ndagwĩkĩrĩra hau 0726 511 792 na niwekĩrĩrwo nĩ producer hau koguo no rute offering yaku hau nĩ tondũ nĩ warĩkia kũhũna kiugo na nĩ njũĩ nĩ gĩa gũteithia na nĩ gĩa gwaka na nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ wacenjia he kaũndũ twa gũcenjia no tuoge maũndũ maingĩ mũno he maũndũ 10 ma gũcenjia ũmũthĩ macio wa marũmĩrĩra tondũ ai no ngũmarũmĩrĩra niĩ nyuma mũrutwo thĩinĩ wa kĩhunjio kĩu nĩ tondũ maũndũ macio 10 na nĩ ngũmũbataraga fact ndĩratũire ndĩmetereire marĩa matukĩtwo macoke na ihenya kwanja rĩu ni hau oiga atĩ mũndũ akahoya na agacoka agĩthiĩ gũconfirm ona wewe gũthiĩ ũkarora wathiĩ ũkarora gũikara na mũndũ wetereire kĩndũ wamba atuĩka specific wamba atuĩka specific wacoka rĩu ũrahoya ũgĩthiaga kũrora ũkahoya ũguo rora kana nĩ kĩhingire nĩgetha ũkamenya ũkinyĩtie ha that is so amazing Rosha na mwega koguo namba nako ya hau 0726 511 792 kuruta Peter Kenothia Karanja get